ni ceceni ya Inooro TV. Good morning mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV ni rucini rwega twacemania muthenya wa keri ni Januari ni mweri 10 mwaka no mweru uyu tondu riu giki ni kimia gia keri mwaka wa 2023 ni ndairie thayo ngwihoka na mwiroreri no araria thayo we mugitire ni Ngai na ni akorahura o wega tukianjaniria rucini ruru rwega tafarira ni nyingi guko kwa Inooro TV mohoro ni maige maria maharirio ni andiki aitwa mohoro aria mari guko wabici nene na aria mari kuria matora-ini othe ni meruteirie gutigirira ati ni twakurehera mohoro toria marahanika ituri ciothe inya ciathi twe kondo guothe Inooro ni international ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Githiji ari orutha na ni undu ucio kumuramura magatheti tukorwo na Benjamin wa Ngari twarikia horo wa magatheti ni tugukorwo na mugeni witu wa mbere na rucini ruru mugeni witu wa mbere ni muheshimiwa Johnson Sakaja niwe governor wa county ya Nairobi andu Nairobi ni mukorwo na mweke mwega wa koraniria na governor wanyu Johnson Sakaja nigetha mukimuria ciuria cia uria aratwarithia maundu goko county ya Nairobi ithaa ria mwisho ria tafarira Inooro Rũciinĩ tukori horo wa haria mbeu njithi maigitwo thiini wa society kana kuria matura-ini muyuthire itemi riake ni ririku na muyuthi eha na ndeto tukwaria na minister wa maundu ma yuthi na mathako kuma county ya Murang'a etagwo Noah Gachusha ithaa ria keri niwe tugukorwo twinake uguo rucini ruru acio nio twinao Noah Gachusha kuma Murang'a na Johnson Sakaja governor wa county ya Nairobi magatheti twina Benjamin wa Ngari na no guhutiria na njira nguhe uria gatheti ciroiga. Gatheti ya The Standard iratwira wira murito muno na wira mweru uraheirwo Deputy President Rigathi wa Gachagua wira wa kurehe mogaruruku kuria ruhongeni rwa urimi na makiria uhoro wigie kahua. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President ni akoretwo ari muharini wa mbere ni ukuririkana na kampeni cigekwo guteta muno uhoro wigie murimi akorwo akigirwo kindu kiretwo guaranteed minimum returns ati wona wale makiria urimaga at least wedetie raithi muno ndukaga kwendia na wonega baita bareo Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akimirwa ni akoretwo agitindikana muno no horo ucio na kuri muthenya wa ira President William Ruto ni araugire kuhitukira watho executive order nayo ndikararagio arauga Rigathi wa Gachagua niwe ugukorwo agitongoria uhoro wigie kurehe mogaruruku kuria ku urimini no ndu wa mbere Gachagua gugikana ni ugite ni uhoro wigie kwarahura urimi wa kahua na ku dismantle ni gwika ate na mukunjira kuharagania andu megwitwo cartels iria cikoretwo kuria kahua-ini na andu matahutikaga aria makoretwo makinyarira murimi wa kahua wira ucio wothe wi moko-ini ma Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ndeto icio ingĩ ciakirirwo ni gatheti ya The Standard ni ndeto cia mutongoria Raila Odinga akiuga ni aracemanirie na president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta maito matatu. Thabarĩ ithatu Raila ni macemania na Raila kuria gicua-ini na macira uhoro wa rucio rwa ngwatanĩro ya Azimio na Raila no arateterithia ati Uhuru ndaroima Azimio na Uhuru ndamutiganĩirie na mari hamwe muno na ni maracirire muria megwika nigetha Azimio igie na riri matuko maroka. Gatheti ya Daily Nation na iratwira uhoro wigie andu aria hena watho guka wakorwo na ungumania mundu agetha wira wa thirikari kana gwa thirikari kamiti ya kurwa na ungumania niyo itagwo Ethics and Anti-Corruption Commission ikuheo mahinya mundu atanandikwa kamba kugera kuo utanandikwo wira wothe wa thirikari
nĩ ũrĩa mbaga gũthuthurio nĩ Ethics and Anti-Corruption Commission wĩra o wothe angĩkorwo wĩ civil servant ũtanandĩkwo wĩra ũrĩa mbaga kũgera kwa EACC makoiga ũcio nĩ kanyoni mũthemba ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio no aheo wĩra na ũcio ndangĩandĩkwo wĩra rĩu nĩ mamwe ma mendekithia marĩa mararehwo no ririkane bũrũri witũ kũratuĩka ndũrũĩte wega na ungumania twatarwo thĩinĩ wa thĩ harĩ mabũrũri marĩa corrupt bũrũri wa Kenya ũrokire namba 124 twĩ namba 124 kũringana na Transparency International's Corruption Index. Ndeto icio ingĩ nĩ andũ arĩa matindaga thimũ-inĩ ta Akata tũrutaga wĩra nake gũkũ etagwo John Kata wa Njohi na wa kuma kũrĩa Nyandarua gũtinda thimũ-inĩ mũno gutinda wa social media muno na muno nginya harĩ ciana nĩ tũrerwo twĩmenyerere muno no horo nĩ ngwenda tarani muoe no rito mwana teenager nyona nĩ kuma harĩa mĩaka 14 tũthi nginya kĩndũ 20 hau ũguo hĩndĩ nĩguo hakiri ciake ikoragwo igĩkũra brain development hĩndĩ hakiri ciake irakũra nake nĩguo aratinda kũrĩa gwa social media Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok tũrerwo mwana ũyũ nĩ tũrathũkia rũciaro rũroka tũmatunye thimũ matunya icia na thimũ mwana abatiĩ gũkorwo cukuru agĩthoma ndabatiĩ gũkorwo agĩtinda thimũ-inĩ kana kambiuta-inĩ na kwanja gũthũkia mũno aciari mwana matimenyaga nĩkĩ mwana areka rĩu hena mathĩna maingĩ mũno maroka kumana na mũndũ gũtinda thimũ-inĩ nĩ harĩ na ũhoro wa kwaga toro kana mathĩna ma toro agotindaga thimũ-inĩ nĩ ũkũgĩa na sleep problems nĩ tũkũgĩa na kĩrĩa kĩretwo reduced physical fitness tondũ ũratinda thimũ-inĩ ũgatinda ũgĩtheka ũgatinda ũkĩrorera maũndũ magũkũkenia megũkũrangaria ũkaga ona ihinda rĩa gwĩka tizi ihinda rĩa gũthondeka mwĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ ona kwaga kũrĩa kana mũndũ akarĩa chepe irio cia naihenya acokete thimũ-inĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩrĩa ona mũtwe ũgakorwo mũndũ ndaranyitithania maũndũ wega ũndũ ũcio ũngĩ na mũno rĩu kũrĩ teenagers kana kũrĩ ciana he kĩndũ maragĩa nakĩo kĩretwo FOMO fear of missing out atĩ mũndũ akoneka tarĩ bara na tiguo ugakoraga ati ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhĩtũka atĩ nĩ ũgũthekererwo nĩ andũ ndũĩ rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũrerwo nĩ maũndũ mekũrehe mathĩna matukũ maroka mangĩ nĩ ta depression, anxiety, kĩwagagu kĩho kĩguoya kĩho na ũhoro wĩgiĩ attention deficit attention kwanja kaune kangenia ũrarĩria mũndũ andarakũigua thimũ-inĩ Kevin Kamau ndarakuigua ramwĩra no gũchati arachati na hĩndĩ ũyũ mawariri ũheanirie ũhoro no ũretia bureki no ndarona ndaraigua nĩ kĩrekano ndĩraheana rĩu koguo twĩmenyerere mũno thimũ ici nĩ gũtũrehera maũndũ matarĩ mega thimũ nĩ hũthĩke kwa ihinda o rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩu nĩ macio na mangĩ maingĩ marĩa tũkũmuramura ihinda rĩu rĩakinya na Ngai atũkinyiria twĩna mũndũ gwĩtwo Benjamin Wangari na o rĩngĩ mwĩroreri ngwĩre karibu sana ĩno nĩ tabarĩra ya kerĩ ya mwaka mwerũ tabarĩra ya Inooro Rũciinĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tũrehaga tabarĩra ĩno na Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ o rũtha rwa ciumia igĩrĩ agĩcoka nĩ tũgagĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩthoma mohoro na tũkwanjia na mohoro ma ũrĩa President William Ruto arabangire thirikari yake o rĩngĩ. Nĩ mohoro marĩa tũharĩirio nĩ andĩkĩtwo mohoro na tũrerwo atĩ President William Ruto nĩ athathaũrĩte na kinyi na gwĩkĩra kĩrore watho wa wabici itiganĩte thirikari-inĩ nĩguo kũmatia ũtungata wa mũingĩ na gũthekia ngurutano ũtungata-inĩ. Wabici ya mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩyo ĩrĩtongoragia mĩhang'o ya kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa rĩrĩ wabici ya mũnene wa maminista ithathaũrĩirwo wĩra wayo oro hamwe na ministry ingĩ itiganĩte. Julius Kareithi wa munene nĩ aratarĩria makĩria.
Mwerekero uyu wa watho wa President William Ruto wigi mutaratara wa murutire wa wira wa afishini itiganite thirikari-ini ukite thikũ nini thutha wa kuinikira gwa kĩgomono kĩa ndundu ya maminista na atongoria angĩ anene thirikari-ini mwena wa Nanyuki, kĩonereria kĩa maumĩrĩra ma mbere ma marĩa maracirĩirwo kĩgomano-inĩ kĩu. Kugerera watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ president athathaũrĩte na njĩra njithiranu ũigĩrĩrĩki wa wabici itiganĩte o kuma yake, ya munini wake, ya munene wa maminista, ya mũtongoria wa watho, wabici cia ministry itiganĩte na honge ingĩ thirikari-inĩ. Mogarũrũku-inĩ maya, wabici ya president ĩhokeirwo kĩbarũa gĩa kũruta mwerekera wa ũtongoria, kũrĩmĩra ũrũmwe wa bũrũri, kũmũrĩka honge cia ũgitĩri, gũtabania mĩcemanio ya ndundu ya maminista, gũtabania mĩcemanio ya igomano cia thirikari nene na cia kaunti, oro hamwe na kwamũra maminista gatagatĩ-inĩ ka mawĩigĩrĩrĩki mangĩ. Kĩbarũa kĩrĩa gĩthukĩirwo wabici ya munini wa president nĩ hamwe na kwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ngwatanĩro-inĩ na anyiti itemi a mabũrũri ma nanja, gũtongoria ciikaro cia kamĩtĩ itiganĩte ndundu-inĩ ya maminista, kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka thirikari nene na cia kaunti, kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya gwĩka ũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, oro hamwe na kĩbarũa kĩngĩ kĩrĩa munini wa president angĩthukĩrwo nĩ president. Nayo wabici ya munene wa maminista ĩthukĩirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ciothe ithuthuragia andĩki a karu ministry-inĩ ciothe, gũteithĩrĩria president na munini wake kũiguithania na kũramata ministry itiganĩte hamwe na wabici ingĩ nene thirikari-inĩ, kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe angĩthukĩrwo nĩ president oro hamwe na ciĩbarũa ingĩ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yarũmĩrĩra watho kĩhinyio, wabici ya munene wa watho ĩthukĩirwo gĩbarũa gĩa gũkinyanĩria gatiba ya bũrũri, gũtara thirikari ciĩgiĩ watho, kũruta ũtarani maũndũ-inĩ marĩa marabatara gũturwo kĩwatho, gũthĩngĩcĩra watho wa ciama na ithurano gatagatĩ ka wĩra ũngĩ. Watho-inĩ ũyũ honge igĩrĩ nĩ ciũmbĩtwo, ira nĩ hamwe na rũhonge rwa ũtungata wa mwĩrĩ na rũhonge rwa ũtungata wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ameba erũ a kamisheni ya ũgai wa kĩgĩna nĩyo CRA oro hamwe na a kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a borithi nĩ moete mĩhĩtwa ya kwambĩrĩria wĩra. Mĩhang'o ĩno ĩrakinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, kũrĩa othe morĩtio makinyanĩrie wĩra ũrĩa mehokeirwo na njĩra yagĩrĩire. Fatuma Gediali. Ameba aya mũgwanja erũ a komishoni ya ũgai wa kĩgĩna arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩo mambĩrĩirwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũnyua muma wao wa wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ya CRA kĩamũkĩra ameba aya nĩoete mweke ũyũ kũmatarĩria kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari. The task of sharing revenues is a very political process. It's very technical on one hand, it's also very political on the other. You're going to have to strike a very good balance between the two. No matarĩirie bata wa kũgĩa na ũiguano mwega na honge cia thirikari ta mbunge, kuona nĩ marĩ mabataraga mũno ũkinyanĩria-inĩ wao wa wĩra. The relationship you'll have to craft with the National Treasury, which incidentally is a member of the Commission, is going to be important. So, by that order, the National Treasury, the two houses of Parliament, but you have other very critical stakeholders, the Council of Governors. In your hands rise the protection and realization of one of the most transformative features of our 2010 Constitution, to ensure that there is equitable allocation of resources. Aye. Onayo komishoni ya mwanya ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima mĩikarĩre ya maabitha a borithi bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, no mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra wao. It is our hope as a task force that the deliverables from this assignment will form the basis and the impetus for the current administration to implement its commitments to the stated police and the prison reform. Kamĩtĩ ĩno ĩrathũrima maũndũ megiĩ maabitha a borithi a ũtungata wa mũingĩ na arĩa a njera, ĩrongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kwagĩrithia ũtungata na mĩikarĩre yao. We look forward to engaging the leadership of both the National Police Service and the Kenya Prison Service, the two institutions that are core focus of our assignment.
President William Ruto akiamũra kamĩtĩ ĩno augire hake kĩũmbe na ta mũtongoria wa thirikari nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra nĩ acenjia ũthiũ wa rũhonge rwa borithi na gũtigĩrĩra nĩ rwatĩĩka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma rũcinĩ nĩ atĩ MCA a bunge ya Kiambu nĩ morĩtie gavana Kimani wa Matangi etĩkĩre kunanĩra njũng'wa nao nĩgetha mathugunde kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩa ũgai wa basarĩ. MCA aya maugĩte atĩ kwaga ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, aikari a Kiambu arĩa makoretwo makĩmarĩra rũhĩ rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo megũkorwo mathingithĩirio mĩtũrĩre yao. Ona kũrĩ ũguo, gavana Kimani wa Matangi anyitĩrĩire atĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ndũkuruhanĩte na wobici ya MCA na wĩra wao kũringana na ũtarani wa mũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Kiroko kia muthenya wa Jumatatũ nĩrĩo MCA 60 arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ ya Kiambu magomanĩte ofici-inĩ ya gavana makĩenda gũthererio gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũgayania wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa thirikari hĩtũku yagathĩkĩire ciringi mirioni 100 no bajeti-inĩ ya njoherera gĩkwambatĩrio nginya ciringi mirioni 200. Ĩndĩ maticemanĩtie na gavana ũrĩa ũrokete ofici-inĩ ya minista wa ũkui kwarĩrĩria mĩbango ya waki wa barabara kaunti-inĩ. Na kĩrĩa turera gavana nĩ etikire gũbuata watho. Basarĩ okorwo nĩ ikuheanwo gũkũ Kiambu county, reke iheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Inafaa tupate 80% every ward, 85%. Na yeye abaki na yake. Sasa yeye anataka kutupatia 0.9% ambaye hata haiwezi kututosa. Tutiukite gũkũ haro, tukite kwaranĩria nigetha tugitire bara. MCA manyitĩrĩire atĩ mũthingi wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa gavana Kimani wa Matangi arĩire ndũrĩ na ihoto cia watho, makĩria rĩrĩa fomu ciarĩa magĩrĩire kũgunĩka ciraheanwo nĩ wabici ingĩ nja wa iria citambũrĩtwo nĩ watho igũrũ rĩa kwagarara woni wa arũgamĩrĩri a wodi arĩa nĩo mũgambo wa mũingĩ matũra-inĩ. Maybe hajuangi kwamba anafanya na illegal groupings hapa Kiambu, ili kutoka hapo tukiona bado wataendelea na kufanya na wale kazi, sisi kama wabunge tuko na sheria yenye tunaweza tumia kuhakikisha tumefurusha hao watu hapa area ya Kiambu. Tondu riu tutingetekera kuhurwa mashinani na ithuĩ tuoka goko ndangĩtũhe solution. Riu oe mweke oere andu a Kiambu ongirwo nĩ akuruta wĩra na ithuĩ turute wĩra, ongirwo ndekũhota kũruta wĩra na ithuĩ atwĩre ũmũthĩ na ere andu a Kiambu. No ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa ũkinyanĩria thirikari-inĩ ya kaunti rugĩte atĩ gavana ti kwagarara aragarara ofici ya MCA. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atĩ watho wa basarĩ wa mwaka wa 2014 ũrĩa MCA maretetera naguo wamatuĩte amemba kamĩtĩ cia ũgai wa basarĩ thĩinĩ wa wodi matarĩ na ũhoti wa gũikia kura cia kũhĩtũkia matua o mothe, ona gũtuĩka ofici ya mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ yaugire matingĩikara kamĩtĩ-inĩ ici na wĩra wao nĩ kũnyabara ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Gavana wa Matangi augĩte atĩ watho ũtangĩcenjia kamĩtĩ cia ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ wodi-inĩ iria irekwo mogarũrũku nĩcio ciagĩrĩire kũgaya kĩgĩna kĩa basarĩ, na MCA marute wĩra wa ũthũrimi, ũndũ ũrĩa MCA mang'ethanĩire naguo. Kamĩtĩ cia basarĩ itirĩ iratuĩka gazetted, tũranie tũngĩhiũhia ũhoro ũcio atĩa nĩguo mbeca icio iheanwo, nĩ tondũ watho nĩ very clear atĩ kamĩtĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa wodi. Njũkanĩrĩro ici cigĩthiaga na mbere, MCA manyitĩrĩire atĩ no nginya gũkorwo na njĩra cia thayũ na cia kũiguana cia kũnina ithagathago ta ici Kiambu, angĩkorwo itanya rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kambĩini cia ũthii wa na mbere ihinda-inĩ rĩa mĩeri 55 ĩrĩa ĩtigarĩte ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa wathani nĩ cigũkinyanĩra. MCA a bunge ya Kiambu makĩria 60 arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra wodi manyitĩrĩire atĩ harĩ ona ihinda rĩiganu rĩa gũcokia rũĩ mũkaro, no maũndũ mothe maringa ihiga marauga mekũhũndũkĩra njĩra ingĩ cia kũnina mbu ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV kuma ofici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Egi wa ero wa Nyambura njira ingĩ cia kũnina mbu ya Kiambu. Rwano rũu nĩ ruo rwatũkinyeria ihũmũka rĩa mbere rũcinĩ rũrũ. Tũgĩcokereria mwĩroreri nĩ tũkũigua ũhoro wa mawoni megiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩa NGCDF gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo. Korwo nĩwe ũrio ũngiuga NGCDF ĩhũthĩke atĩa. Tũracokereria. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Munene, ni sorry. Ndagikeno tuthie wabici. No tuonane ringi. Ni urahe mawatho. Haya, sawa. Munene. No kahinda gaka karaga ni undu wake. Tondu mutireciria uria mungiuma kwanyu. Mutuke ni mwathi Mombatha kana Naikuru. Utuike he mbeca mwahuthira. Ndina uhoro mwega. Tiga gutinda ukihura githaka njira niki. Nini ndanyita muthuri na mutumia uria. Ona ndimohete handu marieri. Abuge kuma icigo itiganite maratindire mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mangĩenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩkĩo NGCDF kĩhũthĩke. Harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrekereirio, abunge nĩ matanyĩtwo kwamba kũgaya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrĩ basarĩ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana gĩkagaĩrwo mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mũingĩ matũũra-inĩ no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kũruta mawoni mao ciĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Aikari amwe magĩteta kuona kĩgĩna kĩrĩa ambunge magaĩirwo gĩtirahingia mabataro mao. Iraheanwo cia CDF citingĩigana maũndũ mau mothe, no rĩu thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Koguo hau hanini no hambĩrĩrio hau hangĩhetanagĩrĩre. Turenda o barabara ciaku kana irakorwo nĩ MCA kana irakorwo nĩ governor kana irakorwo nĩ MP, ithuĩ barabara no twĩna bata wacio. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhetwo MP gĩtingĩhota kũigana gũthondeka barabara na gũthondeka maũndũ marĩa mothe tũrenda, tondũ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ tũrenda maĩ, nĩ tũrenda barabara na nĩ tũrenda nginya macukuru tũthondekerwo. Kũringana na mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara, arauga kumana na gũcerehũrwo gwa kĩgĩna gĩkĩ na ũrĩa kĩrarekererio, matanyĩte kwanjĩrĩria na mĩtaratara ĩgiĩ gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na nĩguo kũhotithia macukuru gũkinyanĩria mũbango ũyũ, magĩgacoka kũgacĩrithia mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ya waki wa barabara, ũgitĩri na mangĩ ma ũthii wa na mbere. Twenda kũmenya ũrĩa gĩthomo kĩngĩkorwo gĩgĩũkĩra, na tondũ ũcio twĩna CBC, twĩna andũ arĩa marekire class 6 arĩa already marathiĩ thĩinĩ wa junior secondary, kuo twĩna wĩra mũingĩ tũkũruta thĩinĩ wa macukuru makĩria gwaka indo ta laboratories na maũndũ ma mũthemba ta ũcio thĩinĩ wa constituency ya Rari, na tũthiĩte tũkĩongagĩrĩrwo maũndũ megiĩ ũgitĩri, na kuoguo mbeca nyingĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kũu ũguo, na getha tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ makorwo mena usalama wa kũiga. Kũringana na mũmbunge ũyũ, ambunge marĩ na mũbango wa gũcoka cikaro-inĩ ciao nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana, kũringana na ũgai wa kĩgĩna kuma thebu-inĩ ya kĩgĩna gĩa bũrũri. Harĩ 145 but iria cigũthiĩ into projects na kĩndũ 65 million per year.
na koguo ungirora mbeca icio nĩ nini kũringana ona ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa ũraheo within one allocation for example nĩ maũndũ maingĩ mbeca icio citingĩigana ona gũtuĩka thĩinĩ wa mbunge no tũrasukuma tondũ tũrenda ikinye twambĩrĩrie kuoya tuoyaga 2.5% of the total budget ya thirikari no tũrenda tũkinyĩrie 5% na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna mbeca cia kũigana. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema arutani anene a mathukuru ma secondary na ma mũthingi nĩ magĩte na kĩgomano na maabitha a wathani wa matũra na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩguo kwarĩra tabarĩra citiganĩte iria mangĩenda ciĩkwo mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Mũmbunge wa Kangema akiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo ya irathi njerũ cia CBC ĩbatiĩ gũtigĩrĩra thukuru iria cina irathi citarahũthĩka nĩ ciamba kũhũthĩka na junior secondary. Sakiura tondũ nĩ irauga ciana thukuru iria itakinyĩtie ciana 45 itware thukuru ĩyo ĩ hakuhĩ. Na utaru for example ingĩheana example ya Holy Rosary na ciana nyingĩ mũno no ndĩrĩ na nginya ground expansion no Kanya-inĩ primary nayo ndĩrĩ na ciana cia kũigana ĩna irathi ta 10 itarĩ na ũndũ ireka no nyende thirikari ĩcirie ũrĩa tũngĩtwara junior secondary school kũrĩa kwĩna infrastructure tũmenye kana nĩ operationalization tũgwĩka cia administration. Augĩte kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte gĩa tabarĩra cia ũkũria wa matũra gĩtiraigana na ũguo agĩtarĩria bata wa thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩothe nĩguo tabarĩra ciothe cikinyanĩre. Thirikari nĩ irauga nĩ release around 2 billion which is not enough. To billion igĩrĩ ũngĩgaya rĩngĩ tũkũnyita between 7 and 8 million iria itangĩigana na ũhoro-inĩ wĩgiĩ bursary. Nĩwona nĩ marenda twĩke ũhoro wa junior secondary school gwĩkĩra infrastructure gwĩkĩra ũhoro wa renovations mbeca icio tũtingĩhota gwĩka ũndũ nacio koguo no twende thirikari yongerere mbeca iria ĩrarĩrĩci kĩgĩna-inĩ kĩa mbere thĩinĩ wa NCDF makĩria mbere ya mweri 20 tuone ũrĩa tũgwĩbanga na bursary ciana iria ikũingĩra na tuone ũrĩa tũgwĩbanga na gwĩka renovations irathi iria tũgũconvert to junior secondary school. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti ĩyo yaku nĩ yatiria mohoro maya ma thinacara. Mohoro mangĩ no na cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Thengio mũno Charles warahoka nĩ ndakuona ũkĩnjĩra atĩ na rũtha nĩ rwega wacoka ũrĩ mũndũ energized and rejuvenated. Asante sana Charles warahoka na wajĩra ngũgeithĩria Benjamin wa Ngari mũno o kana nĩ mũkinyu. Mũnyua wa supermarket machinery asante sana na kuona. He mũndũ ũgwĩtwo Kamau Akarani kuma Meru Gĩkumune aratwĩra tũthome Mathayo 7 mũhari wa 7 mwagĩa na ihinda mũthome Mathayo 7 mũhari wa 7 na nĩgetha njĩtĩkie nĩ mũgũthoma rĩ ũrĩa ũgũthoma wa mbere ta nĩ andũmĩre anjĩre haroiga atĩa Mathayo 7 mũhari wa 7 Matthew 7:7. Haya mũndũ gwĩtwo mũndũ wĩtagwo Tanie na arajĩra kone gathũgũ kandara na matahaga maĩ rũĩ na mĩberethi mũgũnda nĩ marenda gũteithio na arĩ maĩ magĩkinya mũciĩ nĩ kũrĩa kandara na kandara korwo ndirahĩtia nĩ kwa waziri wa maĩ Mheshimiwa Alice Muthoni Wahome oimĩte na ngwĩciria ndũmĩrĩri nĩ gũkinya na kũrĩa kaũndũ karĩgĩkwo kuo wega nĩ gweterera ya mũico nĩgetha Benjamin wa Ngari atonye ũyũ na mũndũ wĩtagwo Mwai wa Gatongora Tours nĩ aratũgeithia rũcinĩ na kũiga aikari ya Gatongora ward nĩ mekũria Mheshimiwa Kĩng'ara mũmbunge wa Ruiru amambĩrĩrie public schools kũrĩa Mũtonya. Please Mheshimiwa Kĩng'ara ndũmĩrĩri ya mwanya mũno ĩroima gwaku wambĩrĩrie cukuru wa public kũrĩa Mũtonya. Benjamin wa Ngari ũka nĩgetha tũkĩngũnengere ngeithi ci haha thutha ũcio tũkĩmũramũre magathĩti twĩ hamwe. Gwakĩrwo atĩa rũcinĩ my brother? Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka nĩ wega ũguo na ndirĩ na atĩ mathĩna mangĩtũma njĩtane. Nyitĩrĩra gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩ magũrũ nĩ kĩrĩ magũrũ kĩanombũka. Karibu sana. Ni ũyũ ndakena nĩgũkuona ira rĩ nĩ ndĩrathire kũrĩa Kiambu kũrĩa kwa ibandĩ ndĩna bata kuo na andũ acio maranjĩria ngũgeithie mũno nĩ maratwĩra ũrĩire ira na nĩ marakenire atumia akeni mũno marutaga wĩra wabici kwa ibandĩ kũu kwa ũtongoria wa Kiambu wa commissioners wona githĩ ndũona commissioner
maza aria mari adidi chief wa kou assistant chiefs arutira wabici ya registration makenaga muno ne Inooro majeria goethia muno ni ndakena muno na ndikano nao ni mamenyaga ni tukenaga twaigua ni maratwirorera kana gututhikiriria uguo makenaga riria matuona ri na ithuĩ noguo tukenaga twamenya ni matuona no ha kaundu kamwe tu ndiraconokaga niko nona riu mundu aikura we smart mundu neiguaga mundu neigua kaundu keho ni tari wona tari tondu we smart ri enu mundu aiguaga ni kaundu keho ka mundu ungirwo we smart ri na nikio mundu acokagia na gucokia ngatho tondu rundu ungiungika ni wahehenjeka ngone wakeri na ri korwo thirikari nene no igwe tu na itikire ithondekere andu acio twabici twegega tondu riri ni turi atwa tene hau hakwera ibande ni ire thoni wobici icio ni ire thoni na tiguko gwika ni kundu kuingi neguo wabici icio cia nimwe ni ndekererie andu maitho nimo marakiona uguo na ni urakiona uria failo cikeigitwo na ni twakiumire hau twi mahinda-ini mangi ona haria urona mundu ucio uragucainira ikaire ri mbia ingitonya tondu no itonye ri iratathi ni yathie na rio wenda kuga hana ta ungitihio ni kindu ni ukugia na gathina kanena nene ne marorero wabici icio na tigo maranjirire no ni maitho makwa as a taxpayer ona tikuga rauga ati uria kana gucogera undu no kabica wacora uri oronire na ndu ndungigikana uguo tiga kukiuga ni ona ndwakihe mbica iyo na ndaiguira maabitha acio ndamaiguira tha nonaga nyumba cia tene iria ciakitwo ndi ya muthungu na mbao ni ciarirwo na guku thi ni muthwa ni marorero wabici icio andu ibande Kiambu na ni megugikena wabici icio cinjegega ni maitho makwa maronire uguo tikuyo tondu ningi ni tukirihaga mbia cia igoti yes ta ithuĩ wangarĩrĩ ni ithanwa keto ikiria tugicokereria ri ni ukuigwa wira muritu na wabata uraheirwo deputy president Rigathi wa Gachagua kwitukira executive order na dekararagio Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Urepulita ceceni ya borithi thaa ici thutha wa mathaa merĩ ndenda kũmuona haha waga gũkorwo utakinyĩte thutha wa mathaa merĩ ngwanĩrĩra njuge Pritarora nĩ orĩte nĩũĩ ũguo nĩ kuga atĩa Good, thank you. Tugira riu magatheti-ini na thutha wa magatheti tukorwo na governor 047 wa county ya Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja wa Nairobi mwena mweke mwega wa kwaria na governor wanyu. Magatheti turamuramura na Benjamin Kamau Wangari wa Inooro FM. Ndaigua watwarithio guo ndona to kurikia kwigweta gikuyu ndona no watigira hau na hatikira thina to ne thiathiaga thini wa bũrũri wa gikuyu ri tondu muthuri akoragwo na atumia aingĩ ri no nginya witamburukie wega witagwo Benjamin Patrick Kamau wa Wangari wa Kiburi wa Kibathi wa Mambo riu ndungiriga ni wamenyeka biu acio ndaigua tari andu Gatundu ni Gatundu nikio kihumo Kibathi ndimwe Kibathi chairman nikio kihumo nikuo papa aciarwo muri andu Gatundu tiri andu Gatundu bari ya bu bu aboi one na ndemo boy na ni athamaki na itonga yes gatheti ya The Standard ni hotore ni enyerete bia Deputy President Rigathi wa Gachagua thutha wa bara atongoria ya guteta murimi
ekirirwo kindu kiretwo guaranteed minimum return arua bara ya kuga murimi wa kahua murimi wa mashani na murimi wa iria ni abati ukoragwo na ciringi muhuko ri oiga kuria kwa urimi ni kwagiria cartels ire na cartels icio cibati cia bei hurano na cio nino nigetha murimi akire mbeca muhuko ri President William Ruto arekire atia aramuheire na aramuthukira wira ucio wa gutigirira ati hatiri nganja ni kwagia na ugaruruku wa kuigana ruhonge-ini rwa urimi ruria rukuhutia na gutigirira ati arimi ni magia na mbeca ici iretwo guaranteed minimum returns ni kuga atia ni kuga atiriri murimi ri ona riria thogora wathuka kimavururi ni arigiaga na kanyamu kangituma awacoke mugunda ati kau gatiri hindi gakaga ukithii karatathi namba 5 ni ugukora ati kanyamu kau karagaga tondu urimi ni urari rungu rwa kindu kiretwo state capture state capture uyu ndire ndamumenya wega na gikuyu ria ndimwitaga no kuratwika niwe uranyitete arimi mumero egoita goita murimi akarima wa ngari witu na nduri faida okona kahua gakiaga mbia na kahua niko gathomithitie ciana nyingi cia bururi uyu ona kiriko kari getagwo ngurudi tuguku Kenya mashani makiaga mbia iria rikiaga mbia na ati ni ithu turutaga mashani maria mega tondu he gioko kiraitete honge icio ithatu riu rigathi wa Gachagua arahirwo wira wa kuheria gioko kiu kiehere kaimana na kimundu kiu gitemenyekaga haria kiumaga kianikwo tukimenye gitikana cokerera arimi aitu ringi ndiroya ati bururi wa Kenya ukoragwo na arimi a kahua 250 ni twamenya kuringana na mwandiki uyu ri uguo niguo aratariria ati arimi aria turi nao na mari thiini wa society ni 250 no riri kahua twari mari ndwiyendagiria wewe wa ngari na ndingienderia ni ndika mau kahua kahitukagira andu maretwo cooperative societies which have been ni gutaura characterized by poor management ati thothai kahua kakari kendagio kuhitukira thothaiti na thothaiti iciri ni ikoragwo ikiramatwo uru muno high cost of operation bia iria ihuthagirwo hari gutwarithia na mbere thothaiti iciri ire iguru muno and very low payouts to farmers leading to a sharp decline in production ende murimi ndari kanyamu eonagira na macungirira muthia wa uhoro ni magetha kunyiha na gikiro kinene na makiri ma arimi aria twiga 250 na kunari makometereire kahua kau karugamiriro wega bei yuke wega akarime na mbeca nini na akarime wega nigetha one kindu gia kuthomithia ciana na kwe ciana gia kuria ona mwana wa matuko maya aiguaga ati rugano ati aciari ni aguka wao ni mathomithagia ciana na kahua karigwo atiriri o gaka riu ri ngumu eyo na riri ucio wa tene wa kahua ri niguo ugucokio ni rigathi wa Gachagua na uririkane hindi ya campaign ari muhari-ini wa mbere ni ateta muno horo wa kahua riu maranengero kiria uratetagira ke nengera uria uraugaga ke eka riu wira uyu moko-ini ma Gachagua atigire ntwacokia riri wa kahua na murimi wa kahua ni akira mbeca mondo ni ateithika no ndangiruta wira ucio ika rigathi wa Gachagua ri ekwanjia na kindu kiretwo establishment of a coffee fund at the new Kenya Planters Cooperative Union to, among other functions, advance financial credit to farmers at lower rates. Kwambe guthondekwo kigina gia kahua na gikorwo kiri kuria kwa New Kenya Planters Cooperative Union na tondu ndaruta wira uyu eika ri maundu mamwe maria magirwo gukorwo magikwo ekuruta wira aya na atarora hau haria in addition kuruta na riri na arimi a bunge na andu aria angi mari ruhonge-ini ruru gutigirira ati matinga kana factories dina bere ina thothaiti ciao nyene one tariu ni itinga ririko njuiri ya kahua tariu heja ba ndumagira message muno ya itagwo riri tagwo dongo no wakuria komothai
Taru hanta kwa akoni ko ta komothaire makoro na kiria kiao na thathaite yao na itingari yao kana factory yao akoro ne matara akoro ne ndagari ko ciriri kana ndicio wega ciothe o andu na kiria kiao ne ngereka ne ithei na matinga one yes haya undu cio ngiri ni direct settlement system of the coffee revenues to farmers instead of agents and marketers. Kahua gaka wangari tondu ningeragia rimwe gutaririo ri kuma hari murimi wako ginya munyui wa kahua gaka ndiranyua andu aria me hau aria mararia ni aingi murimi agakinya gukinyirwo ni mbeca one na andu aya ri ni umwe agekira tufuti twa marangi maingi agekira kafuti gatuna ni broker agekira kafuti ka white ni mukonyori agekira kafuti ka green ni marketer no ni mundu uyu umwe no tufuti acenjagia na tuturaga nake aitaga arimi ni gioko na nä gä oko kä ritå kinene kä anyita må rä mi å guo rä na ndårona å thiå wa må ndå å yå wega na må rä mi akaya hatirä må ndå wa kå igua mbå tiga gacagu arokire rä nä wakä igua na wä ra å cio nä ndaigua wä ra å yå wathukä irwo rä nä wä ra å gå teithia arä mi aitå gå tigä rä ra nä magä a kä ndå må huko tå coke mä aka-inä ä rä a twaragia å horo wa mbeca no mwandä ki wa ngatheti nä arauga staff task kwanja gå crash cartels kweherigio ko kiu tondu ndui ni andu aya tume hau no ne gwenda andu manjire no nyende kurehe mundu uhigireirie muno maundu ma kahua nigetha twarie no tuigua muno na nigukuhe rugano rau kienda turaririe ira na kureke koria turaugite arie nigetha ona munene aigue andu mangienda atia to ni weru wina kahua ri arimi akahua mangienda atia he muthuri wi hoi murata witwi ukumenya witagwo Job Kareithi ri ni aithiranitie maundu ma kahua muno na maundu megie environment Job Kareithi he mundu murata wa muturi wa muiru muno witagwo Professor Joseph Kiea ona ni ahetwo wira hindi imwe kurora maundu ma ugaruruku guku kahua-ini na angi aria mwiroreria gutwira nigetha no tumahe kanya thiko igere ithatu akiri guo moke machire horo uyu akiri kio tukoragwo haha ona mweshimiwa riri mweshimiwa wa Gathoni wa Mushomba honorable Gathoni Mushomba ni agokaria kahua honorable John Kagushia na riri na honorable Thuo Mathenge kwa jone yakonyoragira Thuo Mathenge yanageria kayo niguo ni na mwalimu John Mushwe mwalimu John riu ni hindi Mushwe nona igiro thondeke haraka ni wahiuka andu acio ri magugiguteithia gutaukwo wega na makwire makinya mamwe maria mangikinyukio na no mateithie rigathi wa Gachagua deputy president tucokere maritwa mandu acio nigetha maingire haria Job Kareithi Professor Joseph Kiea honorable Gathoni Mushomba honorable John Kagushia honorable Dr. Thuo Mathenge na mwalimu John Mushwe iyo ni committee ni task force nona ndathondeka ni twamura we ukona we uri muthomaki ukirora page 5 hau kienda page 5 ira ntorarire horo wa thibitari wa rifa wa kuria Nyeri Uthaya Mwai Kibaki hospital ni Uthaya toraria wega muno hawa wa ngari ati machine cia dialysis na nie ni message ira atumeirwo ni mwiroreri umwe witu na ndiroria mweshimiwa wa Matinga kiuria kurikio guo ri CS wogi ma mwire Susan Homicha arari Uthaya roro ni ruwi na nona riu haha mwiroreri witu ri ni mukenu tondu ni ona atiriri ni twagia na kayo kanene gakinyira thirikari kugo guo tu waziri arari thibitari na ni araugire thibitari no Uthaya mathina mau mekuo mothe ni ndirerirwo andu marathi ku machine cia dialysis ni ciakuire mundu akaigatwo na dialysis ni kiria ni ingiaga ni ugwati ni undu wa bata muno hari murwaru maundu mau mothe waziri arauga ni aramaiguire na ni akumarora na ticiraniro acha
Oyo ni wire kuruta. We mwene. Number 2. Kumbe thirikari cia county nicio citaratondekera ma specialist. Atia. Nicio magavana. Matiratuera ndagitari specialist. Na maga gutuera niki na mbia ni magairwo ni thirikari nene. Ni gwodirarigwo. Specialists. Na no horo wa gima wa mwiri ni undu umwe wa bata muno hari muturire wa mundu. Magacoko anini aya moyo specialist ri county kamuhe study permission. Athie athome agie na uge muingaingi. Agia na uge ucio ni agacoka guku. Niguo twagire ukorwo tukiyuria kana ni macokaga. No ngithomithio ni thirikari ri. Wagirwo urutire thirikari yo wira miaka ta 10. Yes. Nigetha ona thirikari egunike. Ni egunike. Na thirikari tu ni muingi guo mwene. Otherwise turathomithia andu magathiro raya. Ninge tutine tukuremwo ni kumathomithia. Makagurutaira guku. Tutingithondekera andu aruraya andu kumateithia. Ithuĩ tutigwo tutari. Ni kwagirwo kugia watho. Wathomithio undu wothe ni thirikari. No nginya usavu miaka igana ona. Yeah. Ona danona ona kambuni ri ya guthomithia ri ni murikanagira ungikinya no wende guthii gutire mundu kugiritie indi no nginya utungata ihinda riri igana riu county ici citu ri ciroya ma specialist ikamatuma magathome study permission specialist akaga gucoka hena ruo ndora page iri okwenda hena ruo turugame page 4 NTSA ni umoi. NTSA ri makoragwo makirora maundu mo umenyereri barabara-ini na gutigirira ngari citu ni ikenyaneirie ikiro iria ciagiriire. Tene ri NTSA arari rungu rwa mundu gwitwo Professor Kindiki Kithure. Ministry ya maundu ma thiini wa bururi. Na akoretwo kumia kakarundo. Hindi yo gutirakire na matiangi. Riu President William Ruto ne aracenjirie uguo ira. Kwetukira Executive Order number 1 of 2023. Na Executive Order dikararagio. Ikoragwo yugite ne karikia. Ni areheririe NTSA kuma kwa interior. Kuma kwa borithi. Aramitwara kwa transport. Riu NTSA uko rungu rwa Minister wa ukui ogwitwo Kipchumba Murkomen. Murkomen ni arongereirwo wira ungi ni President William Ruto. Ni arongereirwo wira wa riri National Roads Development Policy. Yani development ya farafara. Standardization and maintenance of roads. Gutigirira barabara citu ni ci ikiro-ini iria ciagiriire. Materials testing and advice on usage. Indo iria iraka barabara ikarorwo na igathũrimwo. One ni nginyanĩru. Protection of road reserves. Gutigirira ati tutinathie kwihahama na kuoya iramirio ria barabara. Maintenance of security roads. Barabara citu ikorwo no ni njagiriru na kwina ugitiri wa kuigana. Administer mechanical and transport fund. Registration of engineers. Ma engineer maitu tukamenyagania. Mare hitukagio ministry ino ya Murkomen na kuenforce kindu gitagwo axolotl. Nona niongerwa wira muritu. Ona ndakiona ona haha ni ahetwo wira wa kiria wa gutigirira ati kambuni ya ndege ni atuika ni kambuni njega ikinyaneirie na yanjitie guthondeka baita. Haya, President araugire ndegwitikira indo cia thirikari ihuthike na honge cia thirikari guthitanga na magoti-ini. Ati mwakararania mugatwara na igoti-ini no tiwe uraruta mbeca ni thirikari aruta mbeca. Ruhonge rwa ni rwa thirikari na ruru ni rwa thirikari. Mugathitangana. Muri mwathitangana ri. Mumenya kwa mukaruta mbia cia cira. Inywe. Oguo akauga tuhuthire njira ingi cia guteithura mathina maya tondu mathina matiagaga na ngarari uria tungeiguana nja wa igoti. Taka gonie bicha page 2. Yes, page 2 ya gatheti ino. Ino ni ya thakara we. Ni bicha ya miniskirt. Na ni bicha tena muno wa ngari. Bicha no yahurio 1972. Yes.
Uguo ona tondu andu mekiraga nguo nguhe riu makona tari o mambiriria undu ni wa tene cianjitie tene na uhoro uyu ni waririirio muno kuria bunge ya bururi na ni uhoro wa njitio ni mubunge wetagwo Julius Muthamia ari member for Abothugushi Abothugushi riu nikuo gwitagwo Imenti Central narehete thina muingi muno ni undu wa iretu gwikira nguo nguhi nginya akiurio how should you interfere with girls who wear miniskirts agikiuga ati uhoro wa rights na kigiothe mubunge wetagwo Dr. Munyoi akindi ori deputy speaker ni arugamire akiuga atakena mahitia augire kwaja wendete andu aria mekira miniskirt ngathetio igatini niguo ndugite uguo maitho makiona ni magucagiririo ni muiritu ehumbite wega some of us like miniskirts ni kwaugire ugo matige kurio ni kwari na debate ya miniskirt ban wo Kenya ona ni ndirona mundu gwitwo ithe wa Jimmy Mutigaire Mwai Kibaki hindi wari minister wa Beshari ni arugamire akira Muthamia ni uroneka ta maundu taramenya wega tondu miniskirt ikoretwo kuo miaka 6 na ikoretwo na ngumo nene riu tukio 72 ri miaka 6 66 kogo 66 no kwari miniskirt Muthamia ugite ati bicha teno ire tu amejaga akirwo tuonie njagere orona hejaga orona haha dinona njaga alafu good dinona njaga haya tusonge mbele Deretia my dress my choice yambitie tene page 6 wa gare witu turerwo horo wa githomo giki kiratwo kia junior secondary school neo grade 7 na ni githomo gikirite aciari haho no riu ni marerwo aciari mutikamake thirikari ni ikuheana mafuku ma guthoma mothe githungu nona subject icio haria na ni nyingi subject 12 marathoma githungu githweri mathabu home science integrated science religious education visual arts girigasha life skills how neho haragenia physical education social studies nimeguthoma health education na performing arts na foreign language nimeguthoma ya wakenio ni life skills niki life skills tondu citumaga mundu amenye uhoro wa muturire na gwika maundu na urio gwikara na andu aria we mwene na andu aria angi niguo riu undu ucio ni ukoragwo wi wa bata muno tondu ni tukoretwo na ciana cietagwo kababa na kamami itangioya gikombe haria kiri na nguo itiwe ciekagwo atia ituike oe o gwikira ndoi ni ya taruka ni tumagwo na ndoi ni thambagio ya giko oe o gwikira na kumihi aruta kamikia hari akamikia hau gukira mundu wa wira oe riu acio ri nio meguteithika muno ni life skills ndarigwa atiriri home science na health education ri ti hakwikiria kana ina tofauti ina tofauti tondu home science ri turari horo wa maundu macio ma mucie na no home science no yukire maundu ini megie kuruga megie gwika tu maundu tungi hau uguo na yo health education ari horo wogima wa mwiri wa mundu makihira mekira foreign language ri marira kwa githungu ti foreign foreign githungu guko gwitu ri ti foreign ni official language ni ruthiomi rumwe ruria rwitikirikite na rukiumanite na ithui gwathwo ni Mungeretha uguo tukiruhimbiria hari gwika maundu riu foreign ha tuga ni ta China na Kifaranja bonjour Germany Italian Spanish yo gada ruriko ni Kifaranja nikio kingenagia ndogona ndagweta bonjour bonjour je me pas na riu ngejera riu ndauga icio ri wahota kuona ta njui muno to ndingiongerera kindu kingi ni ruge he mundu wira na ihenya Faraja no ikuhe wira riri guku kwa UN horo wa tauri tondu riria kwina igomano ri Kifaranja ni kiarangagio economy yao ni namba cigana thiini wa thi
ndingĩkwĩra vina hinya no kũrĩa Europe rĩ nĩ economy rĩmwe rĩa iria njega ona gũtuĩka nĩ mandakaragia hani ona niĩ kone ni ndathoma Gĩcaina na Kĩjapanese tondũ na Gĩcaina rĩ nĩkĩo kĩaragio muno thĩinĩ wa thĩ ĩndĩ gĩkoragwo ro kũu kwao China rĩu no ũthire China atie bara tũgũgĩthiĩ kuo ona university ya Nairobi rĩ nĩ manyitanĩire na andũ a China na nĩ mabundithagia Gĩcaina nona Kĩjapanese kana Gĩkorea kũu nĩ kuo indo irĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũke na kanyamũ Kĩjapanese Japanese nĩ mangenagia mũno tondũ wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie 66% ya bũrũri wao nĩ ũrĩ mĩtitũ takarura na UN yugaga narĩ mũkorwo na 10% ithuĩ no tũregiginya nĩ tũrerirwo nĩ tũgwĩkĩra mĩtĩ bilioni 15 na no iga kũu nĩ 66 kana 70%. Page 7 Raila arauga atĩa Raila Odinga aroiga atiriri ni njemanitie na Uhuru Muigai wa Kenyatta former president hari muvango-ini wa kwagiria na kugacirithia ngwataniro ya Azimio ate mari gucemania maita matatu na akamenya ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndari kundu arathie ndaroima ngwataniro-ini iyo na aramwirire mararirie kuria Mombasa aramwirire nie nyume Azimio niye na noigo maracemanirie ri kuria Mombasa andu ana guku bara ri matithiaga maita maingi mathiaga holiday niko maracemanirie ati nona ira tutiroreti kiuria kana Uhuru ne kudupire Raila araugire that's rubbish na ngimutiga ona aroiga atiriri liki kamutamenyaga kurwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni endaga gwika undu ri ni angiahotire gwika kiundu ni nduike president ni uria akumitie mutaratara na uiguano wao riu Raila ni akarugama tondu he mubunge omwe araugire Raila no kijana mubunge uretwo Omar Mwinyi wa Shangamu araugire Raila bado ana nguvu ni matondu riri atagikinyitie miaka 90 na kuri andu angi akuru kumukira mundu akoragwo mwithi kuringana na andu aria we nao na mukuru kuringana na amu mwana uraciarirwo irari ni mukuru gukira uria waciarwo muthi thengio tuthie page 13 turekia ru pio na ngatheti ino tondu yes the standard ino getukumithoma na ndaka 4 gavana igire kwina haro Murang'a waja tuthina page K page 13 Murang'a kwina haro kiama-ini kia UDA kwina bu na ciandikwo page ngima kwanja ni andu eri Boniface Gikandi na Ndung'u wa Gacane ungikona rugano rwanyitanirwo ni andu eri kwina ndeto ni kunyitanio cia nyitithanio na mundu waria muno haha ri ni mutumia murugamiriri guku bunge ogwitwo Betty Maina na ni ngwetha Betty Maina eno horo ha Betty Maina timukenu arakiuga atiriri na ni ukunjira no arera she must keep off politics and concentrate on her new role of water provision in the entire country or else we shall deal with her ore kuigua new role of water rikaru wero no wina water ni mai menao minister arisi ni arisi urerwo she must igwa maure Betty she must keep off politics and concentrate no ginya weherere siasa na kiugia kuna mayo magu mothe umatware wira-ini uria uraheirwo wa mai na togo gukandara akoro ti uguo we shall deal kuonana nganja ithire nyarito cia ruthiomi tiguo ndirakwira tondu niki gwathio niki tatu hekarugano gaka kono gukamenya niki gatuma Betty arakarai amu arisi waho muthoni wa homeri minister wa mai niwe urari mubunge wa ica ikuhi kuria Kandara kwa Waithera na tondu arari mubunge kuu aheo giturwa ri ni kurekirwo ithurano nini hindi iria arugamaga mtanathurwo kuo ri ni mang'ethanĩire na mundu gwitwo Chege Njuguna ri okire namba 2 hindi yo wa home agituika namba 1 yes riu kumia hau ri
Alice Wahome akerikana kuringana na beti atiriri ndarendaga Chege Njuguna arugame na UDA na to uguo tu ndarendaga undu Njuguna angihota aranyitaga mundu ungi mbaru na ni wake make UDA when Alice Wahome ni wa UDA no ati araitagirira mbia ciothe kwi mundu tari wa UDA mundu retwo riri na ningu mumenya tondu munindike marehete guku andu aya aria campaignagira mundu gwitwo Njau wa Mbũcũ uri urangeire kura 14,678 muhotani arahotanire na cigana Chege Njuguna na kiama kia UDA arahotanire na 21,650 Aya ni matwarana ni maguthurana muno riu Alice Wahome kuratuka ni uraheaga mbia ucio wa bunda ciri nigetha agwithie mundu wa UDA no Alice ndareraria ndeto icio akirite ki ndaritie Veronica Maina ni mwandiki wa munene wa kiama kia UDA na ko ni Murang'a Murang'a ni gwaikaikanio aroiga atiriri no nginya tuikare tunyitaine no nginya twake kiama gitu na urumwe witu na turutithanie wira nigetha kiama gitu gikinyanirie matanya makio riu Veronica Maina araugira ni agutigira Mbũcũ ni aheo wira thirikari ni ya Ruto no ndarigwo ati niki haya riu ira MC amwe Murang'a matongoretio ni Diana Muthoni a nominated MCA ni maretira ndekia mohoro na marauga atiriri na maratetera Alice Wahome maraera andu matiga wiru tondu kuri na ta wiru kuria Murang'a na ni maraugire they will cut to size andu aria marahura Alice Wahome will be cut to size ugirwo I'll cut you to size ni kwirwo atia ni ukuonanwo nawe na ndukuonana nawe ugitheka ti mucemanio gwitwo ni gukunywo na magathi kana buraithi riu MC a Murang'a marerire beti we will cut you to size ni ndona bara ni yambikwo angikorwo beti araria mugambo uyu na wacio mari uguo bara ni kwambikwo na bara ti ucuru na no arikana beti rwimbo ainire ya campaign ni ainire rwimbo wahutiria andu Azimio makeigua kaundu gatekega aya riu ni we uyu ni wona uria athomera Alice Wahome na Alice Wahome kuratuka ni umwe wale mateithirie andu aya manenehe mayuke iturwa tondu akiri na uge munene kiama-ini kia UDA hindio kuringana na MC amwe Murang'a Alice Wahome niwe wateithirie Beti Maina riu ni amugaruruka nona siasa ureithiaga siasa ukiiguaga ti ndugu ni kindu kiria munginyitithana na mundu uteti-ini ni kaundu karia ungigunika nako no igwa icio cia Murang'a niho ndakwira atiriri haha na ukiona Beti akiaria uguo na Wahome ndararia ma MCA maria hena uhoro haha ni tugucigua hena uhoro na uria nie ndionire ka video kau Beti akiaria eika utetiri ti andu aingi maragia mundu wika yahota gukorwo na gioko ega tuikiria tucokereria na gatheti ya Daily Nation studio tuna Benjamin Wangari wa Inooro FM the gatheti ya Daily Nation tukumithomwa na ndagika nini muno nigetha tuthie kuri governor wa Nairobi Johnson Sakaja umwe wa maria mekirwo ni gatheti ya Daily Nation ni thimu ici tutindaga nacio ni igutugia ni ikurehe thina macungiriro nacio kire ituteithie ni gutuika ruo I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on!
View sasa. Successful, popular, lovable. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reu no wegwatire rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku akĩrũndũ raithi mũno hihinya *811*344# ũgĩkene mũno. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩũreta wabici ya principal. Rĩu thiĩ ndĩmuone nĩkĩ matiuma mahĩtia makwa. Brachi nĩamũnegenia eke atĩ ũngĩ. Ũreciria wehitha ũmũthĩ rũciũ ndũkanyitwo. We ndũnakoma gũkũ. Ũramenyire atĩa? Nĩndĩrokĩte na ndinagũkora. Rĩu ndĩrona we nĩũranjigĩrĩire mĩrĩngĩti igũrũ wakwa. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete gĩkamũheani Ngai akũrathime. Aya, good, thank you. Muno gĩthi na mbere kwĩrora Inooro TV, ngeithi nyingĩ na ngatho cia mwanya kuma gwĩ Karanja wa Ndung'u wa kũrĩa Knoxville Gatanga Murang'a County nĩ akũgeithia mũno wa ngari. Ndageithĩka. Nĩguo. Ndageithĩka mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Baria rĩ. Nĩ akũgeithia mũno na ngeithi cia Gĩkũyũ uga thai. Na mũndũ gwĩtwo Jamba wa Makuta nĩ ũkũmenya. Nĩ agũkũgeithia mũno. Jamba ndageithĩka. Aroiga mũmuramũrĩre ũcio rĩ wĩ igũrũ. Thank you. Jamba nĩwe mũnene wa intelligence kwa Ngogoyo.
na nä mathirikari å rä koragwo ä nene na ndika nä kå hagå rå ndahagå ndarä seneta ku waumire na kaä thirikari kweri nä thirikari rä u Pascal Okiri onake nä akå geithio ndå mwe na Julius Kameri nä MCA kå rä a Konyo ndamå kä ra ngeithi cio ngathä ä no ya Daily Nation tå gå thoma ng'ano ithatå tu iria cikä rä na kä rä a rwa mbere nä rå u å rona rwä kä rä irwo ritå rwa ungumania atä mathĩna ma acaria a wĩra amathi a wĩra kĩrĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra nĩ mahaki tondũ ũtangĩneana kanyamu ndũngĩona wĩra gwa thirikari imagine ũgĩtio 500,000 nĩgetha mwana oywo na hĩndĩ ĩyo rĩ ũretio mbeca icio ciothe rĩ nĩ ũthomithĩtie mwana ũkahũthĩra makiri ma mbeca ucoke ati nigetha uyu handu ri rehe 100,000 riu turerwo haha ati bururi witu uretarirwo hari mabururi maria meungumania muingi thiini wa thi twina baigana ria 24 ithuĩ Kenya na hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩyata mũno na kuonania ũrĩa tũrenda gũtungatĩra mũingĩ katarĩ maheni ai kũiya gũtheri ũici ũhahami ungumania iũndũ njũru iria ikoretwo igĩkwo thĩinĩ wa bũrũri nginya tũkagĩrwo kĩene thĩinĩ wa thĩ nĩ kũnyararithio nĩ maabithaa twandĩkĩte tũrarĩha na mbia cia igoti rĩu tũrakĩrwo makĩandĩkwo erũ-rĩ mũndũ othe rĩu ũrĩkwo agĩetha wĩra gwa thirikari ũrĩa ambaga gũthiĩ kwa Ethics and Anti-Corruption Commission ugathurimwo nigetha ndukae guka gutugia kana no nigetha ndoka no ndimwe ndiuragia atiriri na ndina right ya kuyuria Ethics and Anti-Corruption Commission iyo ikoragwo itheru yo ina saints ina atheru ya gukorwo itai na atheru no ithondeketwo na ikehokwo ikorwo ikinyanĩire ikĩro na itheru nigetha ihote kuona gĩko kĩa andũ angĩ nĩ mekuona kĩao matigĩona kĩao no tũmoneire nĩ ciũria niĩ ndĩũragia tondũ ndĩna hakio kana tiguo nĩ kĩũria kĩega tondũ na kũrĩa bunge rĩ speaker ndetĩkĩrĩtio kuona gũtirĩ andũ ona angĩkorwo nĩ erĩ no ũmwĩrire rĩu nao aya no tũmerire tũngĩmenya ona otiega atĩ rĩu ũkĩandĩkwo wĩra wa thirikari ciothe ũrĩa ambaga kwĩrwo thiĩ EACC ũmũrĩkwo thiĩ ũheane karũgano gaku kũrĩa na oneo iratathi oke nigetha tukuhe wira na maratathi macio ni maratuhingahingaga macio tondu riria ureragwo wetio certificate ya KRA wetio certificate of good conduct na kundu kuu guothe no mbeca ugakorwo ugietha wira wethi wa wira wina goro tuthi hau kianda turero horo wa thimu andu aria matindaga thimu-ini spending too much time online ona kule online computer-ini haha niho andu aingi mahutĩtio kumia andu agima nginyagia ciana na nĩ twĩragwo atĩ thimũ waikara ho kana computer-ini waikara mũno rĩ nĩ ũrĩgĩa mathĩna rĩu ũyũ nake aroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na difficulties ũndũ wa mbere wahũthĩra thimũ mũno makiria ciana undu wa mbere difficulties in cognitive emotion regulation impulsivity no gutaura no gutaurire ngwira atiriri ite gutaura kiugo kimwe ati ni ugukorwo na mathina ma kumenya tumaundu twa gwitwara no wanyita ucoke ugie na kindu gitagwo impaired cognitive function ni kuga atiriri mutwire waku watu maunduri ni ukugia noti ngiaru no wanyita additional to social networking shyness and low self-esteem ni kuga atiriri ngitaura ni ugutuika mundu wa gukoragwo ati ni urenda tu maundu tu rakuhinga twegie riri twegie uhoro wa kunyitana na andu aria angi social networking kunyitana na andu aria angi ni ukuigua wina thoni riri uri mbere ya andu na no ukuigua atiriri to takinyanĩire biu no urenda wirwo atiriri hau no aiga wega
gutinda Ndureĩtĩkia. gutinda thimũ-inĩ gũkũ rĩ nĩ kũratũrehera mathĩna ma toro ũkaga toro no woire thimũ ũgathiĩ Facebook na ũgathiĩ WhatsApp na kũrĩa kũngĩ nĩ kũrarehe kĩndũ kĩretwo reduced physical fitness mwĩrĩ waku ũkagũtara ũguo ũratinda gĩtĩ-inĩ thimũ-inĩ ũgĩchati ũgĩthekaga ũkĩroragĩra ndeto citagũkoniĩ haya nĩ kũratũma ona mĩrĩre itũ ĩkorwo ĩ mĩũru mũno mũndũ ekũrũmarũma cebecebe agũcokete online na ihenya na nĩ ndĩrona mũturi wakwa haha rĩu rĩ ũhoro wa thimũ rĩu nĩ agĩa na mũthigari nĩ ndona nĩ egũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩrĩ mũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna wa meciria na hĩndĩ ĩno wagĩa thĩna ũyũ wa meciria wa ngarĩ witũ rĩ thimũ ici tũranengera mũturi waku rĩ hĩndĩ ya me teenager rĩ nĩ tũrahĩtia tondũ nĩ hĩndĩ hakiri ciake irakũra ireyaka wanengera mwana waku hakiri ciake ciakwo nĩ Instagram ciakwo nĩ TikTok ciakwo nĩ Facebook akonaga mwana mũnini wĩna gĩkari kĩnene akerirĩria na mwana ũcio ahũrirwo harĩa showroom we nĩ citũ ciakũrĩire kahũa-inĩ na mĩaũ-inĩ na mahũa-inĩ ma Beniko mũkĩruta wĩra na kũu na kũrĩma waru ũyũ hakiri ciake irakũrĩra Snapchat WhatsApp Instagram atena kinya one na nyamũ icio cia mũthuri ũgwĩtwo Meta nĩ tũrahĩtĩria ciana ici citũ itigatuĩka kĩndũ matukũ-inĩ ma mũico tareke thome ka mũico taũre teens who always have their smartphone have addictive use of social media giving them a sense of fear of missing out for more takeigue ati ciana ici citũ ikinyĩtie mĩaka 10 na rĩ mathĩna marĩa iracoka gwĩcũngĩrĩria nĩ kwendaga atĩ nenda kũmenya kaũndũ gothe nĩaraigua na ũtingĩerwo tararathiĩ thimũ-inĩ agurumũka arenda kuona thimũ harĩa arĩ hothe arenda kuona thimũ nĩgetha ndagatuĩke atĩ harĩ kaũndũ atanamenya kamuhĩtũkire atĩ henjage kuonagwo na ndanamĩona heka video gatũmanĩirwo na ndanakona atĩ he mũribe wonirwo na atĩ iguaga ikiario nĩ arahĩngĩka rĩu nĩ tũrahĩtia nĩ tũthi back page tũrĩkie na ndeto ĩno na tũrakĩrwo thousands of guards at risk of losing jobs at least 1 million private security guards could be going home at least 1 million private security guards could be going home by end of January if nothing will be done to salvage over 2,000 private security firms that were not listed by the Private Security Regulatory Authority last week. Andũ acio nao marega kũgandĩkithia andũ ao nĩkĩ kaĩ nao mahana atĩa na makĩrĩ na kambuni na acio rĩu nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo nĩ thirikari one rĩu tondũ mathiĩ rĩ gwagĩkinya atĩ andũ nĩ mainũka rĩ tũkũrangĩrwo nĩ Wangari ona tũkũrangĩrwo na thirikari ndĩngĩigania andũ acio milioni ng'ima mangĩkorwo matarĩ ũndũ mareka rĩ na mũndũ nĩ arakoragwo handũ rĩ na ũmenye mũndũ wĩ gũkũ ti mũndũ atĩ nĩ mũndũ mũkũrũ nĩ andũ matarĩ akũrũ mũno no mambĩrĩrie mũtugo wa gũtwagithia thayũ. Yes, why were they locked out? Kwa nini? Nĩ kwaga kũhingia maũndũ marĩa marabatarania rũhonge-inĩ rũrũ ruombirwo. But they were never consulted, they were never informed. Aca magĩkorwo matarĩ informed atĩ na rũhonge rũrũ nĩ kũmbwo ruombirwo na ruombirwo thutha wa kwĩrĩkana maabitha aya rĩ kana thigari ici rĩ kũrĩ imwe nĩ rũgano rumĩte haraya kũrĩ imwe cingĩneo mĩcinga handũ ha nyori amu nyori ndĩngĩguoyohia mũitũ nĩwanyita guguo rĩu nĩkĩo manjirie gũthũrimwo nĩgetha kuoneke nĩ arĩkũ makinyanĩirie ikĩro na ningĩ ona mĩcara yao tondũ nĩ makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ĩtarĩ mĩega rĩ rũhonge rũrũ ruokire nĩgetha rũmateithie matingiuga matierirwo rũhonge rũrũ rũkĩũmbwo na niĩ ndirĩ rũhonge-inĩ rũu na nĩ ngũcimenya nĩguo thengio icio wamenya reke tũkinyie hau tondũ nĩ ndona gavana Sakaja wa kaunti ya Nairobi nĩ akinya number 47 na ndi kana wĩkĩũrio ngenda ndĩmũrie mũrie ndĩnjĩrĩte kuona agĩcokeria mũndũ handũ itaramenya agĩcokeria mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩraihirwo nĩ kaunti ndĩrarĩhire mbeca ngĩrĩha parking handũ ha magana merĩ ndarĩhwo 6,600 aramwĩra
ndwarete ndina na ndina ndinamenya nete hathire hau ni tukwenda gutaukwo parking parking haya hari ndungi hihi na uhoro cio munene ri wigie matatu kuria ikuma na kuria na guthie town ri ni uhoro wa bata muno hari mucii witu na kwire uria turoragia iratiriri kana mucii uyu kioneki giake ri ni tukuigana na London na Paris na Washington DC na New York ni tukuiganana kana tukuigana na Kampala na Bujumbura tondu Nairobi iraci atikuga ni micii minini no ndege kiro na kiroto tondu Nairobi ri iracindana na micio minene eni Nairobi ndiracindana na Kabiti kana Dimo Farm kana Dimo Farm ciuria icio ni ngumuria kana ongataro ngai kana Kitengera na ucoke umwira atiriri matura maingi maria marako na maria makitwo nundu wa planning iria citu ciana hau kavereri matura maingi matire sewage matire na sewage matura maingi ni ukaigwa thithi hau areciria atia na umwe ndamugeithia muno ni murata wakwa na tumite kuraihu no riu mundu agia mahinya ndimenyaga ndika ni undu wa wira kuingiha ni undu wa ira kuingiha ni tukuona riu henda andu acio ri nyonaga ndu ina okire governor 048 ni link ni ndikire mundu ora uko ndungata ya bururi Thank you muno Benjamin Wangari turacokereria na tukorwo na Mheshimiwa Johnson Sakaja governor wa county ya Nairobi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.